na mundu wothe urahunjia njatukano particularly ucio ndagweta wa Mucomba ari kuria kuhunjia njatukano gatagati ga chairman na mundu witwa Rigathĩ wa Gachagua. Maundu macio nimo nake kururi rathire gwika kuria andu aria othe marahunjia njatukano na nie ngwaria mwenda kundora igoti ni mundu ari ire ni kesi jara ni cia rume ngwaria sara rukurio kwenda kundora igoti ni roka kundwara mundu wothe urahunjia njatukano gatagati ka nyumba ino itu ucio ni mwana wa mucukani. Umothe ngwaria na Gikuyu ni gucoka njarie na Githweri uguo mukindekere aria mutekuigua ruga ino ngwenda kwaria particularly na andu a nyumba ino itu nyambie kuga na maritwa makwa njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi no umothe ngwaria ndita chairman wa Nugema Young Leaders Movement kana mwana kioro tongoragia gikundi kia mbeu njithi kia Mount Kenya gia tongoria aria mararahuka ni maheta wigirikio cio wa kwaria handu-ini hao umuthe ngwaria na ngofia iyo na ndenda kwaria na njumba ino itu na particularly ndenda kwaria ni tondu wa mundu gwitwo Njoroge Kururia ene kwina miario akorirwo akiaria muthenya wa 31st rira twari mathiko kuria Ng'arua njokeria chairman ngatho ni tondu thiini rira ina inde iritu ria gucakaya gikuo gia baba wao ni etikiria gutuhingurira mirango na akihingurira andu a nyumba itu othe mirango na akiuga mundu othe no athie acakae na family ndimucokeria ngatho tondu etikiria ithu andu a one term tuthie gwake mucii na agitikiria andu a two term mathie gwake mucii na twakona inde ria gucakaya wega muno andu a mirengo yothe ya kiuteti hatari bara hatari njukaniriro na nginya muthenya wa mathiko njuge chairman ni onanirie ugima wa iguru muno tondu program ria yabangitwo andu othe ni maheirwo kanya ga kwaria kana wari murengo wa one term tani na andu aria mari a two term andu othe ni maheirwo kanya ga kwaria na tukirikia igongona wega uguo njuge ni gwathire wega na chairman ngimucokerie ngatho ni tondu wa gutwitikiria ithuothe ona twina ngurani ya mirugamo ya kiuteti gwitikira tukorwo twi handu hamwe na tukimunyitirira no he miario yathie na mbere gatagati-ini ka Njoroge Kururia na ni wega ndariria andu itu ndimere muthenya uria ndathire gucaka na family ya chairman kuria gwake ndari na delegation ya youth akuma Mount Kenya na nitwacokie tugika press na nitwahurirwo ngina mbica kuria makimonire na twiku chairman ni atwirire riu ni ihinda riega ta nyumba tunyitane twarie kimwe na akiuga we ndee na bara na mundu na akiuga nginya ona andu anarua na hau kabere bara icio ciothe ni aninite na tukiari wega fiu agitwira ona nie kwenda makorwo na ngwatano ya kuiguithania na mundu gwitwa Rigathĩ wa Gachagua akiuga we ndari bara nake na akiuga no ende ta nyumba andu macire kimwe riu tuthondeke thayo iyo niyo yari meri ya chairman na tukimikirira muno na twikona ihinda riega muno twita mbeu njithi na tukiuga ni tugucokaniria kirima ni tukwenda atongoria othe manyitane Uhuru wa Kenyatta Martha Wangari wa Karua Rigathĩ wa Gachagua no na chairman tukiuga othe ni tukwenda manyitane niguo tukorwo tukiri na mwario mwe niyo irari theme ni wega njira andu itu iyo niyo irari theme ya macakaya na nginya ona mathiko-ini iyo niyo irari theme ya kwaria uhoro wa urumwe na nginya ni muonire riria twari nginya kuria Ng'arua andu aria twaheirwo kanya ga kwaria ithu twaririe uhoro wa kuhunjia urumwe wa nyumba itu niguo atongoria itu metikire guka hamwe matua maria tugwitua twita nyumba ya gema tutue twi kindu kimwe niguo tuhote gukombora bururi iyo niyo yari thimu no mundu gwitwo Njoroge Kururia ni ogomorire na akiaria miario tari miega no Njoroge atanamba kwaria miario iyo ri he mundu ungi wathire kuria gwa chairman macakaya mundu gwitwo Gathani wa Mucomba na no ngumugweta ona konye ni andu araga igoti-ini no muthi ni athio ngereci no konye kwenda kuongera ciro ni ngumugweta ni athire kuria gwa chairman na muthingi uria twathondekete mwega na atongoria ethi wa turia twathia gucakaya gwa chairman uhoro wa thayo no uhoro wa andu marekanire na kirima gicoke hamwe riria wa Mucomba athire kwambia kuonwa ironda cia honete ta mutongoria ni agire ugi ta mutongoria ni agire kuonia andu njira ta mutongoria aririe ta mundu takinyanire athire kwambia kuonwa ironda iria ihonete athire kwambika ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua kuria gwa chairman na video ciho akimatariria akimera uria Gachagua ari muru na uria tatũteithirie uria tangĩtũteithia akiuga uria mahũranaga na andu a chairman
maundu maria mothe Gathoni athire kwaria kuria mau matiare ma kurehe thayu, mau matiare ma kunyitithania, mau mare ma kuonera ironda ciahonirio already. Tondu kwina andu a William Ruto maratumwo guku ma make sure atongoria aitu matikunyitana, na andu acio nimumonete. O Gathoni oro uyu ri erigite kwaria akaiga Rigathi na aria angi ni maire mburi cia Uhuru wa Kenyatta. Hindi ria aririe ndeto icio ri nake Ngai mwega ri Uhuru akimuconora thutha wa thiku igiri Uhuru agithie kuria Murang'a na akiuga Rigathi wa Gachagua ndakarumwo ni mundu. Andu aya mena igeria na mena hena andu meha gatagati nyumba itu marathondeka, andu marathondeka mbia, hena atongoria meha marathondeka mbia gatagati kanje tukano cia atongoria itu, na matingienda atongoria itu manyitane kana marie kimwe niguo matikahote kana mage gwa kuria. Andu acio marahothwo ni William Ruto magathie kwi Rigathi kana magathie kwi chairman kana magathie kwi Uhuru kana magetwo marateta fulani niguo mahurithanie. Andu acio matikananyitane, na nikio muronire andu othe makiaria horo wa thayu. Gathoni wa Mucoba rĩrĩa athire macakae gwa chairman athire kwambia kurehe mbara gatagati ka Rigathi na chairman, horo wa thirire athire kuno ironda ciahonete nginya kundu aigire we ndathikagiriria andu athikagiriria ngui na nyau na nguku ciake, na twakiuga no wega ni athi na mbere na guthikiriria ngui na nyau na nguku no koni cio cia muthurire kana no koni cio hika muthura no wega. Andu acio mararuta wira wa mucukani, andu acio matina roho mwega, andu acio mena roho wa saitani, andu acio marahuthirwo ni andu aria matatwendete, andu acio marahuthirwo ni William Ruto tondu William Ruto ndangienda nyumba itu cire kimwe. Gathoni agathi kuria gwa chairman kuhurithania chairman na Rigathi, ruku nake agatumwo kuria Embu athi uge kirima na gigutinio maita meri, nake Njoroge aratumwo kuria Ng'arua. Andu othe kuria Ng'arua mararirie ciugo thuranire, atongoria othe marari ku nginya governor na deputy wake na bunge aria angi, andu othe mararirie ciugo thuranire. No kururia ria ararugamire araririe ta sewage ihingurire, araririe ciugo njuru muno, na andu agatundu ni ndimuhete gitio na muri andu abata. Ninyu mwaheire kairitu karia kandugagira na kanderagira ciana, ninyu muhete mutumia ndimutite, no ni mwatwikire uru mwantu tandu akirima, mwatuthurire mundu utakinyanire ikiro, mwatuthurire mundu utagimarite gutuika mutongoria. Andu aria mathuraga akimathire, andu aria mathuraga akibakiri, andu aria mathuraga Njenga wa Karumeri, andu aria mathuraga ruta Micukiri, andu aria mathuraga ruta Matibari, kai andu acio mathire ku? Itungati cia bururi uyu ira ciathirio kirine ri, aria manarwira bururi na magatongoria ruri rutu wega ri, mangiri uko muthi makore inyu andu agatundu mwathurie mundu ta kuria tene mumbunge wanyu ri, andu acio mangiuga mangiri guka twarogirwo nu. Kururia araririe miario murimu na kuhurithania nginya kuru ndiguire akira ati andu ati nimukwenda chairman acemania na mugorokia kamuhura. Chairman ndarenda uhoro wa mbara, chairman gutiri handu aririo uhoro wa mbara, chairman ndena mundu enda kuhura, chairman we arugama aririo uhoro wa thayu akiuga andu othe marekwo andu meyarie. We urarugama ukaiga chairman acemania ati anga na mugorokia kamuhura. Mutongoria ati muthure, mutongoria muthure. Miarire mundu gwitwo Njoroge kururia aririe kuria Ng'arua wonanirie uria utakinyanire, miario ya kuhurithania, miario ya kugitania. Ndaiguire ukiuga atiri kururia ati korwo Rigathi e thirikari-ini ri andu itu mangikuite othe. Njoroge kururia Rigathi tondu akiri thirikari-ini mumbunge ri na arari deputy president miaka 8 ri, no urakuire, no aroragire. Njoroge kururia andu aria othe tuthikite mathiete okirine miaka iyo iri ri moragitwo ni William Ruto. Andu aria othe tuthikite ri ciana citu iria ciothe irakuire ri cioragirwo ni thirikari ya William Ruto. Inyuĩ nĩ nyuĩ mwahũragĩra William Ruto makobi, thigari ciake ikũra ciana citũ rithathi. Inyuĩ nĩ nyuĩ mwatũragĩra ciana, ũracoka ũroka kwaria ũhoro wa Rigathi wa Gachagua atĩ korwo thirikari andũ mangĩkuĩte othe. Njoroge kururia nĩ ũrahĩtirie mũno ukienda kuonania njatũkano gatagatĩ ga chairman na Rigathi ũrĩa erikĩte, na nĩ wega biũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na chairman we arenda andũ marekanĩre, arenda andũ mohanĩre, arenda nyũmba ikare kĩndũ kĩmwe. No weri urathire kuoria chairman atotho yake ri ni Rigathi wa Gachagua. Ni sawa Njoroge kururia thu ya Maina Njenga ri no ikorwo iri Rigathi ni sawa uguo urakimwirire, no ngurie ri inyu mumwendete muno ri we kururia we ri tondu uretwite tumitwo ni William Ruto ri inyu mwendete chairman muno ri niki gitumaga muthia kumwetha na tosi gwatuka hindi ya bururi wina thina, no bururi wagira ri muticoka kumuririkana ringi.
Inyu muretire Raila haha murageithania nake. Mureta andu ake muramanite cia minister. Niguo kuhorere. Chairman tondu muturaga muthia gwake no tuku mwetha na tosire. Chairman tondu anerutira muno bururi uyu ri. Niki mumonete inyu mwe thirikari-ini. Murarega kwira William Ruto uyu mwega fiu. Itondu Rigathi ni muru ni sawa. Rigathi ni sawa uguo arakirie chairman ni athire chairman. Iwe na William Ruto ina Kindiki inyu mwendete chairman ri. Murarega niki kumuna gite kia minister. Murarega niki kumwita aheane anake yake atatu kana ana. Ona maheo ite cia PS kana cia parastato kana cia minister. Ni ndenda kwira nyumba itu andu aya ni broker. Andu aya ni broker. Matingienda Rigathi wa Gachagua magie na thayo na mundu wito chairman. Matingienda kugie thayo. Mangienda guikare kwina bara. Niguo magatangera kwi William Ruto magathi makabruka kira marabruka makaria. Na nikio matangienda ona chairman ateithike tona tikumuthia maramuteithia. Angikorwo kururia ni mwenda guteithia chairman. Tondu ni muramutindikiririe muno hau aiga two term. No nake ni mundu mugi. Araririe miario yake. Oi ni mundu mugi. Ni muramutindikiriria muno auge two term. Na mukamutindika muno ari horo wa William Ruto. No we kururia na William Ruto nyu mwendete chairman muno ri. Niki kiratuma mwage gwita chairman mumunengere ministry imwe kana mumunegite gia PS. Kana aheane andu ake atatu kana ana ona maheo ite thirikari-ini. Ngeithi ciothe cihanikaga ri William Ruto hekire arutaga. Aheire Raila ma minister. Niki ahete chairman. Niguo chairman aiga two term icio araririe horo acio kuria. O ni uhinga mwena guo. Ti chairman murenda guteithia. Ti chairman murongoreire guteithia. Ninyu murenda mugunike gatagati gake na Rigathi wa Gachagua mbari-ini ciao. Na nikio araririe miario minungu. Uraria miario ta mundu tari mugi. Uraria miario ta mundu tari wagimara. Na ni urahitirie muno. Na kiria giatuma njuke njaririe haha ni tondu waririe we wa muico. Tutingiare na kanya ga gucokeria. Tondu waririe we wa muico. No nginya teithu tungirethire platform citu tuke tugucokerie. Tukwira ndwaririe ta mutongoria, waririe ta mayuria ndua. Na andu agatundu no nginya mwaka turorete wa githurano, no nginya mwite kamucemanio. No nginya mwite kamucemanio. Gatundu gwetho mutumia ukinyaniire ikiro athurwo ta mubunge kana mwetho muthuri ukinyaniire ikiro muthuri mugima muthuri muteku atuike mubunge. No mutigetikire hindi ingi guturehera mwanake ucio. Mwanake utaruragimara, mwanake utakinyaniire ikiro, mwanake utangitongoria, mwanake utangiruta ciugo cia kunyitania nyumba, we no kuruithania araruithania. Njoroge nie ndire mwarĩrĩria wa chairman. Na nie ndire mwarĩrĩria wa gikundi kana kia njama. No ni urarugamire hau uraiga riu we nginya we ni wenjirikira ni wa vice chairman wa chairman. No ngwire atiriri ona njama yo ri ona matingienda gutongorio ni mundu utawe kunia kanwa ithigi. Ona njama yo ndingienda gutongorio ni mundu utakinyaniire ikiro mundu wa kuhurithania. No na korwo chairman no akiende vice wake ri ona uko ni ndikire mwarĩrĩria wake ri nie ni njui angibatara ri kungirutwo mwanake o umwe thiini wa njama uria wanaria mathina na chairman. Uria wanahurwo hamwe na chairman oya gite kiu. Uguo tiga guthii hau kwenda kwiyendekithia ati ni watuika vice chairman wa chairman niguo coka kwi William Ruto thi ukoe mbeca. Ucio ni ukora we naguo, ucio ni ukoroku, ucio ni broker. Na we ndwendagira bururi witu wega na ndwendagira ruriro rwitu wega. Utongoretio ni nda yaku na nikio ni gutiri hindi mungitikira, gutiri hindi mungenda kuigua kwina wiguithanio. Na ni thoni muno andu itu, ni thoni muno ati umuthi uyu nyumba itu irarua ti tondu wa kuruithio ni mugikuyu, iraruithio ni mundu wa kuma na nja. Umuthi uyu nyumba itu irarua ti tondu wa kuruithio ni mugikuyu, irarua ni tondu wa kuruithio ni mundu wa kuma na nja. Na ariko ni mukabira wari gwa chairman akimune uru wa Rigathi. Na ariko ni mukabira, na ariko ni mundu riri wari gwa chairman akimune uru wa Rigathi. Hau hangire sawa mugikuyu witu no araingira gatagati ga gikuyu eri akahurithania ciana igiri cia nyina umwe. Mugikuyu witu harukitwo ni roho wa ndaimono, roho wa mucukani, roho wa nyoka. Akarugama gatagati ga ciana igiri cia nyumba imwe akamera uyu ni muragani, uyu ni murutigana uria. Ona korona gukoroka ri hiti ndiri yaria mwana. No nginya tuhiga na tuhiga muno nyumba itu. Mundu uria uratuma andu aya moke maruithania andu itu handu kiruru ni aikarite thi. We no kunywa aranywa mai mahehu aigirire maguru sturu-ini arutite iratu. We no gukena arakena nyumba itu ikininana.
na mundu wothe urahunjia njatukano particularly ucio ndagweta wa Mucomba ari kuria kuhunjia njatukano gatagati ga chairman na mundu witwa Rigathĩ wa Gachagua. Maundu macio ni monake kururi rathire gwika kuria andu aria othe marahunjia njatukano na nie ngwaria mwenda kundwa igoti ni mundu are ine ni kesi jara ni cia rume ngwaria sara rukurio kwenda kundwa igoti ni roka kundwara mundu wothe urahunjia njatukano gatagati ka nyumba ino itu ucio ni mwana wa mucukani. Mundu wothe urahunjia rumena gatagati ka atongoria nyumba ino itu ucio ni mwana wa uria muru. Mundu wothe urahunjia rumena na njatukano ucio ni mundu utumitwo ni andu aria matuthuire. Kari hathara iriku mungithie ino wega tukiuria andu aitu ukai twiyurie okay ni hathara iriku wa Mucomba ngithie chairman na Rigathĩ wa Gachagua mangigeithania ni karaka ni gutineka ni kigeke gikuhuthika ni hathara iriku Njoroge ungithie chairman na Rigathĩ mangikara the manyue cai ni hathara iriku ungithie na icio ni ciana cia gikuna mumbi ni ciana cia nyumba imwe ni karaka ni ritho gutineka ni gutugutineka ni kigiaku gikuhuthika giguthie mangikara the mageithanie. Uhingo uyu niguo turitie nyumba itu na thina no hingo niguo twerekeirie karima-ini koru muno nyumba itu kahuthia kaharukagia mwatu muhuthia kihuthia kiharukagia mwatu itheru riri rarehwo ni andu aria kugania nyumba ino itu andu aitu mwetikira nyumba ino itu igayanio mutikana uge ndiari na ndia mwerire mwetikira nyumba ino itu igayanio tugucoka tuthie miaka ingi 100 tugeragia gwetha urumwe wa nyumba tukawaga tuguthie miaka ingi 100 tukaigaga he hindi twari nyumba imwe tukaigaga he hindi twari ndugu tunyitanite ta nyumba tugeragia gwetha na tucokane tukaremwo miaka 100 twi wero-ini wa kumenana na njatukano twetikira tha ici kamundu gaka William Ruto aratindika twetikira tha ici kamundu gaka William Ruto aratindika umuthi maica ma William Ruto make ma giciaca me ICU maica ma William Ruto make uteti me ICU mwihoko wake ni nyumba ino itu yaikuna mumbi irengwo maita meri mwihoko wake ni kiama kia ODM na Jaruo matinekane maita meri mwihoko wake ni Baruya itinekane maita meri mwihoko wake ni gwatura hara Ikamba maita meri mwihoko wake ni gwatura Mombatha maita meri umuthi umuire Ruto mwihoko wake wa gutura giciaca ni gwaturania bururi maita meri na nikio tumite andu ake guku Agathoni akururia na Aroko aria angi aria maraigua no kugeithanio makaigua gukua Uhuru ramaconoria muthenya ungi amatura maragia ndeto cia mburi Uhuru ramaconora riu icio riu matingiaria riu icio matingiaria tondu Uhuru araigire Rigathĩ wa Gachagua karumo ni mundu riu maratengera gwa chairman kumwira mundu wana kunyarira ni Rigathĩ kwira chairman mundu utangienda kwa we muone Rigathĩ maratengera kuu guthie kuu kuri ironda cia honi na guthi gucina maundu biu ruruka rwa nyoka ruciaro rwa mucukani inyu mutumitwo ni ura muru na no nginya tungiaria na andu itu na turege biu no nginya tungiaria na turege biu andu itu urumwe wa nyumba ino itu guthaka naguo ni ta guthaka na ciringi karima-ini ga kioro mundu urathaka na urumwe wa nyumba ino itu mundu urathaka na urumwe wa tongoria itu ni ta guthaka na ciringi karima-ini ga kioro uwe wega biu ciringi ingĩ gwa karima-ini ga kioro ndungimiona hindi ingi njatukano ino murenda kurimira guku ni tondu okoroku wanyu na kwiyenda ciana cia mucukani ciana cia ura muru njatukano ino muroka kurehe guku nyumba ino itu ingiatukana tugucoka tugutura bara twethaga urumwe na tukawona hindi ingi na nikio ndagweta andu acio marena maritwa mwenda kundwara igoti-ini ni sawa njera ni arume makoragwo kuo no ni ndaria niguo nyumba itu imenyage ni ndaria na bara tuthiete kurwa mwaka wa 2027 andu aitu matikehenie iyo bara tutikahotana tutena urumwe na iyo bara tutigatoria toko tutigwo tugicira kimwe na nikio andu aria matuthuire andu aria matumenete nikio marathio tuku na muthenya ona matirakoma makigerira tugwatukana maita meri tondu moyo mwihoko wao ni njatukano itu tungiagwatukana ni moyo na mainuka mucie iyo niyo password ya githurano gia 2027 nyumba itu eke ndimwire William Ruto nioi he can only salvage his situation succeed gwatura nyumba itu maita meri he knows that very well no angeremo ni succeed mucie tene thaa imwe ni oyo guo na nikio rahuthira atongoria aria koroku akamane mbia moke magayanie nyumba tutigetikire ni ndaikia mugambo na ni ndaria ingikona uru ni tondu wa maundu maya ndaria ingiumwo thutha ni tondu wa maundu maya ndaria andu aria matuthuire na andu aria mangenda nyumba ino ethire na andu aria mangenda William Ruto athane miaka 20 tondu ucio ni mubango uria wiho ndimwira itanariganirwo mubango uria wiho andu aria mabangite na William Ruto succeed gucoka 2027 magathi gucenjia gatiba
macenjia gatiba meherie kindu gitagwo term limit, meheria term limit, makamwira tu William Ruto mongerera nabathi ni limit meheria, uguo mundu othe no ahoranire giti, uguo niguo makamwira, niguo William Ruto arugame maita 20 athane nginya akinyie miaka 100 kana ria mwathani akamweheria muhuro wa riua, nyumba itu hinyiririe, nyumba itu ithire. No ni tondu wa kwenda bururi witu na kwenda ruriri witu no nginya tunginyitana maundu macio matikuhanika, tondu ona Ngai witu wa Gikuyu na Mumbi, Ngai wa Ibrahim na Isaka, Ngai witu wa Kirinyaga ni atwendete na ni endete bururi witu, na ndari hindi agetikira tuthire. Maundu maria tubangirwo ni andu aria matigo succeed, twetikira kunyitana na twetikira uhoro wa urumwe. Ni wega ndumiriri iyo ekinye, na nie ndaria itegwitigira, tondu kwina andu matarakoma niguo matigire nyumba ino itu atongoria matigoikara gikaro kimwe na atongoria matikunyitana. Nyumba itu no nginya mungiheria ciana icio cia nyoka gatagati kanyu, icio itumitwo ni mucuke ni gatumo ni uria muru, niguo ciuke ithogothe nyumba ndikarie kimwe na atongoria matikanyitane. Otherwise maundu mama mathie na mbere, ithi no tuguthi na mbere na kwaria, na siasa ni kuhana, ndungihuthira githuri, ndungihuthira irumi na ndungihuthira mbara. Siasa ni kuhana, mundu ucio ungi utetikitie na witikitie ni kumuha umuhaga no kamu convince nginya agetikia ugo we witikitie, niyo yetagwo democracy. No kauga cira kururia arenda tugere tutikugera, na nikio twara andu agatundu thaa igiri kiroko iria ritakinyite kambi, mwanake ucio mugakorwo mutwehereirie. Ni tukwenda kugereka kabiru atongoria aria meguthurwo kirima giki, tukwenda gukorwo na atongoria ta twana korwo nao, atongoria mangirugamirira andu ta Jomo Kenyatta, andu ta Mwai wa Kibaki, andu ta JM Kariuki, andu ta Matiba, andu aria manakorwo me njamba nio tukwenda kirima giki. No tutikwenda maiyuria ndua acio ni mabe maikare kando, bara eno irwo ni andu agima, andu mena utauku na andu maramenya mukuviria wa kiria tureka. Otherwise Ngai wa murathime na mwike wega gukinyia hau ndumiriri ikinya andu a nyumba itu ni ndimwendete muno, na maundu maria mothe njaragia tondu ngoro-ini yakwa ndikoragwo na uhinga. Asanteni sana.